Orege ne twacokereria na leo twacokereria ikereka ria muico ni amu tutigitie ndagika itanyiheire 10 cia ukorwo riu tukiariria kana tukirunga uhoro wigie kihonia gia kunina ciiko ici cia kwiruta muoyo. No mbere ndaya twabe tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru tunyitanira mwandiki witu wa mohoro Robert Wamaina nigetha nake atucenjanirie meciria na ikari a mwena ucio wa Naikuru uhoro wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Robert Wamaina ekonera nyamukira mwarone waku. Nigatho mwena wa studio na toguo atariria ni ati haha ndi ni kihingo-ini gia giceceni gio tarani thiini wa thibitari wa Nakuru PGH kana Nakuru level 5 guku mucini wa Naikuru nemwe kwa mwereke ngoro nginyitirana na umwe wa tarani niwe Madam Ruth akorwo agitwerethera ndeto igie ciana ici cia kuma miaka 15 nginya miaka 19 gukorwo ikiruta muoyo ikoretwe hana ati ngio ni undu wa kamwanya gaka ni njitagwo Ruth Kamau psychologist de mutarani guku department ino ya counseling guku thibitari wa Naikuru Referral Hospital. Tameri 3 mithiru ni tukoretwo na case ta 50 cia kwenda kwiruta muoyo. Riu icio ni iria igereire moko-ini maitu na ni iria cia survivire aria matakuire. Otherwise he amwe makuire no aya 50 ni aria magerire moko-ini maitu. Koguo maundu ma kwiruta muoyo ni maingi na tutingiuga ati ni hari age group iria affected it across tondu ona he twana tunini karia kanini twana ni ka miaka 11 na andu agima okona nginya mundu wa miaka 70 ni aroka ati ni arenda kwiyuraga. Koguo tutingiuga ati thesa Nigeria tu affected muno tondu it across haya na maundu maria maingi marehaga common maria marehaga kwiruta muoyo ni maundu ta mabesha maybe mundu ni agire besha ni aremirwo ni ate gwika maundu ta ma family dysfunctionality riu andu ringi muthuri na mutumia matura maruaga ringi mundu akona no ininire muoyo maundu mani maingihire muno kana ringi maundu ta ma mirimu ya meciria ta depression ni tuma andu aingi merute muoyo especially mundu akinyite hau ha depression haria yageire bata ni agite reason yona ya gutura kona kafeni nene na irute muoyo na hihi Madam Ruth tugithiaga uguo ri mwaria nao aria mwahonokia muigua thina wao kana mwaria nao mucoka gwetha kihonia na njira iriku tucoka gwetha kihonia na kumariria na kuria gitumi kia wende kwiyuraga kirari kiriku riu ithui tumateithagia na riri tuteithagia ku solve maundu maya maramathumbura tariu ni tuge maybe ni mundu mararihitanitie na mutumia wake kana ni issue irari ringi na ya besha tutikumuonia gwetha mbia no ni tukamuequip na hinya wa kuhota gukup na maundu maya ni wega ona mukihitanagia muciiri mukamenyaga maundu maya ni manyitaga ciana muno ni ma affect ciana muno na ciana itirahota kwaria tondu inywe riu riria mwaru ari ciana ikoragwo hau hau gatagati na ciehota kwaria kana kumwira so matura mahingagiriria maundu macio na thiini na tondu ni maundu maruo maramatura ri riu moimagira na gwitinangia na riria twamariria magatwira atiriri riria maretinangia oguo ri ni maigua matuika relieved maundu maya makahutha no ni turona mbeu njithi makiria rika riu ria 15 to 29 magitengerania no tonga wa na ihenya no ukorwo hihi wi umwe wa maundu maria maracangira ucio ni undu naguo racangira tondu riu mundu ako ni arera gutengerania no tonga ucio na ni uremirwo ri kana ni arona mwenzake ni succeedire nawe ni aremirwo ri riu akona njira iria huthu no gwika atia no kwinina undu ungi ni wa ndawa njohi na ndawa cia kurefia ona cio ni iratuma andu meyurage muno tondu riria mundu anywa ndawa icio kana na addiction ri he hindi akoragwo very down kana karemwo ni atia ngishia na riria kiundu giki gioka riringi ni akunyuite njohi ri akona gacira karia kega muno ga kunina thina uyu ni wa kwiyuraga so ni wega ona tugerie uhoro wa njohi na ndawa cia kurefia tugerie uria tukumarehe hakuhi na mumere kwina counseling kana kwina uteithio wa utarani ungimateithia mahote kuma njohi-ini ici na ndawa-ini ici Nigatho ucio ti uge wakwa ni uge wa tarani guku mucini wa Naikuru na no macio ndire na monguhundire mwaro mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Thengio muno Robert Wamaina na wira mwega uraruta ku kaunti-ini ya Naikuru. Tugicoka ha ndereti-ini itu riu ni ndagika uguo cia guthii uguo tuinikireirie ni twarunga maingi muno megi uhoro wigie kiria kingituma mundu akorwo akiingira meciria-ini kiria kingituma mundu akorwo ona akiruta muoyo no ukuhe ndagika imwe na second 30 waririe mundu uratwirorera
uraigua ni akinyete muico ona aroria gibindi gikiri thirari no kwegere ngero na hari mundu uri hau nake wina mundu ukinyete muico nake umwariri andu acieri wambe waririe mundu ucio ukinyete muico na mundu wina thina wa meciria na wanagerio na hihi wina igeria ria ukorwa akiruta muoyo twambie no cio urenda kwiruta muoyo na ni atwiroreire ona mahinda maya na maybe ni akorwo na chance ya gutwirorera ni gwenda gukwira ati kwina mwihoko na we mundu wa bata na we niwe ndetwo ni Ngai na no muhako ona witikire kwiyenda no menye muturire waku ni munene ti uguo we ureciria na ti hau ukinyite ucio ti guo mwisho waku ucio niguo kiambiriria kia maundu manene maria ungihota kuguririo na niguo umenye na ngwire ati ni wega uteki step kana uteke mahinda maya mwaranirie na counselor uri ugikorwo wi hakuhi kana waranirie na mundu uria ungihota guguteithia mahinda maya ni tondu ni njui undumwe wa mbere ni ukoretwo wa gwitenga ni ukoretwo wi lonely na nginya ndungienda gukorwo ukiariria mundu na toko ukoretwo no kinywa dawa tha ici toko ni kunywa dawa uranywa utwiroreire uguo ukiuga riu ni mwisho waku nigukwira uthie woe ikinya waranirie na mundu uria gikorwo hakuhi nawe ona ngikono waranirie na counselor ithui twi haha no tukuhe ginya namba citu tungitikirio niguo hote gutwita immediately kana uhure thimu immediately ona kana kwi muhunjia waku umwire niki kirathi na mbere tondu oriro rathi na mbere na gwika maundu maria rathi na mbere noguo maundu macio magucungirira makunine nawe agikorwo wina mundu uria wi hakuhi kwiruta muoyo no ukorwo wina kiha kinene no ukorwo kirigwo ni atia ungihota gwika ni tondu ni umwirite maundu mothe ukamwira ni umwendete ukamwira wi hakuhi nake ukamwira hatire bata wa kwiruta muoyo no urona na mbere no arathi na mbere na kugania kwiruta muoyo riu nawe ni gwenda unyite kenya gako ukorwo wa gutwita kana wa wita counselor niguo maguteithiririe na maguteithie ginya na mahoya ginya bishop we haha no ndugakire no undu ucio tondu ore urathi na mbere na gukina no urakuhinyiriria onawe kogo inywe murieri uri arenda kwiyuraga nawe urona ni mundu ni akuretwo na kahinda karitu ni arenda kwiyuraga inywe the eri mwina mahinda maritu kogo ni mahinda maku twite na ni tugukorwo agugwitika mbu yaku ndugakue winyuika. Asante sana ciugo nditu cia bata na thuranire muno makiria na ni njwire mundu uma na reciria riu ni ariga kabatini na ni agukorwo agetha atarani ni getha makorwo makimuteithiriria guthie thabari-ini no toria mundu wetirwo Cege amigereire na agatoria maundu macio mothe. Cege nae wina ndagika imwe kuri mundu uri haria ona akinigwa kinyete muico ota haria wakinyete ta muhe mwihoko wa mbere mundu rajindorera hau either ni wi mwana wa kahi kana mwana wa kairetu na ni uraigwa ni ukinyite mwisho wa muturire uyu kindu kia mbere ngomba gukwira ni wiyende thie gicicio-ini tha ici wirore rorore ohana rorore awi muthaka rorati we niwe muthaka gukira mundu uri ongi urona na hau nja na ni undu ondu ucio amba wiyende before no thite kwenda mundu ungi na kuunja ni getha wihatie we mwenye amba wiyende na weyenda maundu maku ni ukuhota kumutoro uri ukwenda arafu kindu gia keri witware hakuhi na Ngai waku ukorwo wi na handu onokorwo ni nyumba ya Ngai handu uhota guthie ugaikara thi ukahoya ukeita kamusamanio na Ngai waku tondu kwiragwo atiriri thabari no no ngithie nayo tai na Ngai mwisho wa maundu we handu gathina ni ugateretha no wi na Ngai waku ni kuhota gukomereria no ahote gukunyita guoko onawe bado ukihota kwirutaniria arafu kindu gia kere ni ati tutige kuingeria maundu-ini ma dawa cia kurefia okorwo wina gathina ke hau tuika wa gukorwo getha mundu wa hakuhi mwarie nake na muhote gusolve undu ucio mundu kuhota gutrust nawe uri urerwo uhoro wa mundu oka akwira ndina gathina fulani tiga kumika undu kau atuike ati niko guthi kunywa njohi nako niko guthi kwira arata aku niko mwathi guciana andu nako to mundu riria ukaigwa nako njai mundu ucio ambagia stress depression na niho rakora maundu maya makiambia kwihirira na iguru muno wa gatatu gwenda kumira atiriri hena maundu mundu akinyaga onoko ni financial thing taithuta marika maya makuma anake akuma miaka 18 nginya 29 ni urakora tugitengerio ni muno ni maundu ma utonga wa naihenya ni tutige kutengerera na maundu ni meguteithika na ngirikiriria ke ndambure bebe yakwa gwitwo Helga hari ari
tuike wa kugeithika sister yake niwe Wambui na mamu wao Esther arugamirire customers yakwa wi haria prison na Ngai wa muoyo murathime. Aya Bisofu wina tu sekondi 30 ndaheo ni mwerekeri wakwa tu waririe mundu ucio hau uri hau kinyete muico na nigetha tukorwo tugitiriha tabarira itu. Okay, wa mbere Gitonga ngwenda kwira mutiroreri atiriri. Kiugo kia Ngai kiugaga ati enda mundu uri onge utoria wiendete. Kiugo gikiuga wende mundu uri onge utoria wiendete kiambiriirie we toria wiendete we. Gutira makania ni andu aigana makwendete kana andu aigana makumenete no umani atiri we ni wiendete. Ona kondirwo na itura ini ndwendekete ri arata akumatira kwenda ri we mwene ri ni wiendete. Kiugo kiria ndingenda kumatigira ni ati wiende we mwene mbere ya wende mundu uri ongi tondu wende mundu uri ongi toria wiendete. Undu wa keri ni atiriri wogia na thina tiga gukira aria na mundu na waria na mundu nake ni agukwerekeria haria agukwerekeria ucoke wihoke Ngai tondu wona wehoka Ngai ni ari guteithagia riria maundu marituha riria maundu moneka ta marathie magagukinyia kona-ini Ngai ena anja yaku ungitikira kumwinengera na witikire kumwirekereria na witikire kumutungatira ndina mate Ngai ena anja yaku ya muturire waku. Uguo ndingiuga Ngai aro marathima muno na ri mundu wothe uraigua ati ni akinyete muico nikio twina mutarani nigetha agathia akamuona agatarwo nawe urenda mahoya ri ugathie kuri ndungata cia Ngai nawe no gathie kanitha muno nigetha wathie kanitha ni kuri ciugo kuoya na ni cigutwika uteithio thiini wa muturire waku. Uguo ndingimera Ngai amarathime muno na meke wega ari othe maratwirorera. Ngatho cia mwanya muno makirio nae mwirore ni undu wa gutwihokera makiria ma mathaa meri ukorwo ugitwirorera na uhoro hamwe na gwicenjania meciria maku na maria twina mo guku studio na mukwiragwo kimenyi umwe ndaturaga nie ndikuongerera kana ndute ndumiriri icio kana reto icio twaheo cia bata na thuranire muno makiria nie ingire na mururi ingia gukwira rwimbo ruria rwiragwo tuturagio ni kwiyumia wenyitiro hau wenyitiririo weyumie o kwiyumia ne amu muthenya umwe no ugakia. Wambui wa Macharia ri haha nigetha kumenyithira bururi ohana wekinyanagiria na thaici thaa 7 cia miaraho ni ria kwajete ka Gitonga wa Wambui gia na miaraho miega.